Tongoria nĩ ciaku ikinya na thayũ mwathi wakwa o ta ũrĩa wathanĩte na kĩrĩkanĩro ũkiuga tĩri nĩ wacokera tĩri rũkũngũ nĩ ũgacokera rũkũngũ na ũkiuga kũrĩa kwĩ mũhu mũhu nĩ ũgacokerera o mũhu no muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ Wangarĩ ũcokere mwene na nĩguo twahingia watho wa kĩrĩkanĩro baba twiga nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũrute wĩra ũcio waku mwega kĩgocithie na ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno twakĩiga mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ muoyo nĩwe wĩnaguo nĩ wega Ngai o rĩngĩ na nĩ wega mũno baba witũ nĩ ũndũ wa wega ũyũ atĩ muoyo wĩna mwene na wĩna mwene nĩ gũkorwo arĩa magwĩtĩkĩtie ona mangĩkua mwĩrĩ matinakua muoyo-inĩ nĩ kũgaya maragaga muoyo kĩmwamũkĩre o ta ũrĩa ibuku rĩkuuga rĩa kũguũrĩrio atĩ we Kristo maroho ma andũ arĩa aku nĩ ũmamenyereire mũno mũno nĩ twetĩkia atĩ we nĩwe Alpha na nĩwe Omega nĩwe kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro na nĩtwakena nĩ gwĩka ũguo nĩ wega Ngai nĩ wega rĩngĩ retĩirio mũthe na andũ aku hamwe naga hamwe tondũ no ahunjia no ahunjia nĩ ngũmwĩra twaikie rĩmwe tu rĩu twaikia rĩmwe andũ acio angĩ rĩu nĩ ngũmwĩra mũthenya gatĩri haya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ikiai tĩri rĩu family members cia angĩ nao no maikie na ahunjia nĩ twakĩikia handũ hanyu mũikie tĩri after that MC rĩu nĩ wĩ hau MC